Leo ni 6 6. Ndio hiyo. Ĩĩ. 6 6 na baridi ni tere. Ndona gũkũ ndakora gũthiakĩtio AC kwĩna korugarĩ. Kwĩna heho. Gũkũ rĩ studio thĩinĩ kwĩna korugarĩ. Anga wa mũciĩ nĩ ekwambĩte kũmĩhoria heho. Ĩĩ, ndũgĩkiuma heho nja. Na ũcoke wĩtũtĩrĩrie heho. Ĩĩ, nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Nĩ twakĩamba kũiga magoti thĩ. Karĩa ndiĩrĩga gũcurũria. Karĩa kamwendia njũa. Ndĩrora nĩ kajomo. Kena nginya mũcibi na ya thutha. Kau rĩ ndarutirwo kũndũ gwĩtagwo 10th Downing Street. Kũu nĩ kũrĩa Ngereca. Ĩĩ, London. Ũmbarũthi wa Kenya ũkoragwo rĩ. Ndagũrĩirwo nduka ĩ hau. Nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩng'ori. Nĩ ũhoro mwega. Ndio. Andũ arĩa megũragĩra matonyo ma area ĩyo rĩ, ti aingĩ bũrũri Rĩu ũyũ. ĩno ĩtagwo pure wool. Ici nĩ ng'ondu 4. Ici rĩ twĩkĩraga magoti mana ndanakwĩra ũguo mbere. Twĩna mũthuri wĩtagwo Njũkĩrĩmi wa Stanmark Gardens. Ĩ kũrĩa Kereni. Ũyũ ũkoragwo na mĩrũthi yake. Ũyũ akĩhũra thimũ mũciĩ ũragia, "Ah, nĩ mwaire mbũri irio?" Ngui nĩ muohorire. Kĩrĩmi ahũraga akauga, "Eh, Savo nĩ arĩire." Rĩ mũrũthi wake ũmwe wĩtagwo Savo na ũcio ũngĩ wĩtagwo Margaret. Ĩ magi. Magi nĩ mũnĩire thia. Nĩ mũthuri wa kũrĩa ũguo wĩtagwo atĩa, kahuro karĩa ka rũgongo. Kahatia. Kahatia. Ĩni. Rĩu tũgĩkĩra matonyo maya twĩ nake na rĩu hihi mũthuri ũngĩ wĩtagwo wakiri Kenyanjui. Yes. Rĩu nĩ twĩkĩraga magoti maya. Makĩrĩ ma marondi. Rĩa ndona nawe nĩ ũrageria, nĩ ũrekĩra kangĩ nyonaga na mũite. Rĩu rĩ, it's old school Thursday. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Reke tũcoke na harĩa ũguo na tũririkane tene wĩ cama. You see, tene rĩ, ũhoro wa ũhiũ rĩ, mũgĩkũyũ na ũhiũ wake rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũndũire witũ kuma gatene. Kuma tene wa tene. Na nĩ fahari yetu. Ona mũthuri ũtarĩ ũhiũ rĩ, ĩ mũthuri wĩna gwake mũciĩ na ndarĩ ũhiũ, nĩ akoragwo hena gatithio. Hena gatithio ho. Tondũ na tene ũcio wa tene rĩ, Ndio. ũtonga warĩ mahiũ. Na ũrĩa ona nĩ wamenyagwo kĩharĩro gĩaku na ũrĩa mahiũ maku meiguĩte. Yes, nĩ wona ng'ombe ũkauga hehe, nĩ ũkuona ũrĩa igũtendera ici. Mũthuri ũyũ nĩwe nĩ mũrĩithia. Ũyũ mũthuri rĩ, ona agĩikara Nyairobi kaĩ nĩ mũrĩithia ĩ, nĩ arĩ guoko kũu ĩ ũhiũ. Ona ũmũthĩ nginya mathai-inĩ rĩ, ng'ombe nĩcio ibaragwo mũno. Oh yes. No rĩu rĩ, nĩ gwathiaga ũguo ũgakora nĩ kwagĩa kĩndũ gĩtagwo kiangazi. Ĩ kana riũa nĩ rĩara ningĩ mũno makĩria. Na gũtirĩ thĩna ũkoragwo mũnene ta thĩna wa mahuti. Yes. Ĩĩ, mũndũ ũkũrĩithia rĩ, he andũ akinyaga mahuti magagũteng'eria. Magakundera. Ũgatinda rwanio. Ĩka nĩ kĩ ng'ombe icio? Na nĩ ng'ombe rĩu ciagĩte mahuti ihinda iraihu na nĩ cigĩaga kĩhoe. Rĩu handũ ha kwania ĩ ng'ombe hũnu ĩno ĩrutaga mũhũyũ haha kanua nĩ kũhũna. Rĩu ona yakuona no ũkũ acknowledge wĩ mwene. Auga. Ĩgakũhe standing ovation. Yes. No rĩu ciĩkũhũta nĩ igĩaga kĩhoyo kaigua ma ma na ciana irorete na mũgũnda tondũ nĩkuo mũrigo wambata ma. Rĩu ona mũndũ wĩ mũrĩmo ũrauga, "Kaĩ we, kaĩ mũrĩithi aremirwo nĩ ng'ombe." Nduohore ng'ombe ĩkĩrĩa bara gwa kanjũ. Ndũkĩmĩtũgũtĩre rũgiri nĩ mahuti nĩ maya nginya ngiri igathira. Ĩndi. Na mĩbariti yothe ĩgacehwo. Yes, ona kwĩ hĩndĩ kwarĩ na ng'aragu yarĩ kuo nene mũno, ndonire ng'ombe nĩ ciatinangagĩrio mĩbabaĩ mĩcacana. Kwĩ nĩ mahuti mateng'eragia arĩmi. Yes, rĩu waboco nginya rĩu gũthiĩ kũhoerera kũrĩa kũrĩ na mũkarĩhio. Rĩu rĩ, Na kũngĩakinyire hau rĩ, Ĩĩ. nĩ wakoraga mũndũ maikara thĩ makagĩa na endia mena opinion leaders a mũciĩ, Ĩĩ. makerana atĩrĩrĩ, handũ ha ng'ombe ici warũarĩ rĩ, Ĩĩ. tondũ na maĩ nĩ maragarĩ, he mama witũ ũkoragwo kũrĩa ũguo rũgongo rwa Tuthu, Kanyanya-inĩ, Ĩĩ. kana Kĩnyona, Ĩĩ. na acio nĩ metĩkĩragio kũrĩithia mũtitũ. Tondũ mariganĩtie na mũtitũ. Yes. Matikĩrĩ ikinya-inĩ rĩa Aberdare. Ĩĩ. Ndio. Rĩu nĩ magĩthiaga makarĩithia kũu rĩ. Ng'ombe ĩno ĩngĩ wahũndũrwo ĩthiĩ ĩkahithio kũu rĩ, niĩ ndona nĩ ĩgũikara wega. Ng'ombe ĩno nĩ ng'ombe iria njega cia iria. Ndio. Ĩno nĩ ng'aragu ĩramĩhota. Kĩndũ ĩraga nĩ irio, nĩkĩo kuona ona iria ndĩrĩ. Tondũ mũndũ ena burindi njũru auga no iria njega. Yes, wethagĩra gĩtũmi ndũĩ kĩa mwene, ka mwene gatikĩmũinagia ngoro. Ici nĩ iria cia iria. Ndio ũgagĩtuĩka rĩu rĩ, tondũ mũthuri ti njine nĩ agũkorwo agĩũka rĩ, na nĩ arĩ mbikabu ĩ bũndi rĩ, mbikabu yake he ũndũ yohagĩrĩrwo ng'ombe wega nĩ gũkua ici Igĩrĩ. Ndio, nĩ ng'ombe ĩkuagwo irũngie. Rĩu mbikabu ya ng'ombe ĩyo ũndũ ĩkorwo ĩhana mwena ũyũ na ũyũ. Rĩu cigakĩwahũndũrwo, cigatwarwo okũ Kũrĩa kwa njine. Ĩ kũrĩa kũkĩrĩ na bũthi wa mahuti. Cigagĩikara kũu. Na andũ amwe rĩ, nĩwakora, you see, ona bundi rĩ, he mabundi watwaragĩra kĩndũ ta rendio, akwĩra woe thutha wa ciumia 2 rĩ, ũnine 3 4 mweri, nĩ ũgũkora anjia kũmĩendia. Nĩ gũthorwo. Nĩ ũgũkora nĩ endirie IC ĩtagwo IC kana AC. IC. Ũkore housing ya area nĩ yakonyirwo. Similarly rĩ, andũ aya maneo mahiũ rĩ, ndũĩ, for example, waheo ng'ombe, ĩ ng'ombe ngirĩndi iria njega ta ici twendagĩrio mbeũ haha nĩ ndagĩtarĩ Kirisi Mũrũngarũ, ĩ ng'ombe hybrid kana mũceco, ici wĩiguaga nĩ cia mũciarithanio wa kĩmabũrũri, ng'ombe cia iria. Ng'ombe ĩtaringagĩrĩrio kuma iria. Oh yes, wagĩtwara mũndũ ng'ombe ta ĩyo agatumberia, ĩkawatuĩka ona nĩ ĩgũkĩra ciake. Ĩkamba ĩgaita guoya. Ndio. Ĩgatendera. Yes, na ĩkaheo cia njoka. Yes, na ĩkawarĩa wega ĩkahũna. Rĩu mũndũ aikara nayo rĩ, ũgakorwo na iria rĩ ĩraruta ĩno yarehwo rĩ, nĩ rĩingĩ gũkĩra ciake cinyitithanĩtio. Ĩno ya kũhithio. Yes, akanjia kuoya kĩndũ gĩtagwo entitlement. Na nĩ ũhoro ũyũ warĩ gentleman's agreement. Nĩ ũrĩa mũngĩiguana na mũrũ wa nyũkwa, gũtiandĩkanagĩrwo. Nĩ ene erĩ magaikara thĩ makaiguithania. Oh, yes. Na most probably ũgũgĩkorwo na nĩ andũ a bamĩrĩ imwe. Iyo. Wachira tuoere ĩno handũ he mandĩre thĩ haha. Handũ ha ng'ombe ĩgĩkue twĩroreire na nĩ ng'ombe njega rĩ. Ndio. Na kwanyu mũkĩrĩ na bũthi. Oh yes, nake rĩu ũrĩa wahithia ng'ombe rĩ, nĩ okaga frequently kana rarely, na agoka na cumbĩ o kũririkania ng'ombe nĩ ya Kũririkania etha indo ciake. Ĩ ndũgagĩthondeke nĩ agĩkũheire ng'ombe, no nĩ hokaga baba njũru gwakinya nĩ ihinda rĩa rĩrĩ, na kũrĩa kĩanda nĩ kwagĩra. Rĩu mahuti mekuo, thara ũrahurutwo nĩ rũhuho ũguo ũkĩhũra ndaci, ona nĩ ũratuo nĩ nyoni ĩgĩaka itara. Ũgakinya rĩu ihinda rĩa kũwahũndũra ũhiũ. Ũngĩathire kũu kwanja ũkore rĩu ng'ombe okorwo nĩ mori nĩ yagĩire gacaũ, nĩ mwagucanagĩria kau gacaũ. Ũcio ti cira mũhũthũ. Ti mũhũthũ. You see, for one, Yes. gũkũ ũhithĩtie rĩ, nĩ matuire ng'ombe ĩno yaku nĩ pati ya ũhiũ wao. Oh yes. Na makona nĩ ma nĩ magũcĩvire thĩna na mĩtangĩko One. rĩrĩa warĩ hatĩka-inĩ. Na yarigithathĩra o kũu njaũ ĩno wambere ĩrarĩ ya kũgucio. Tũrĩa tu nginya vetinarĩ. Ng'ombe ĩno twarandia haha thikũ 2 nĩ karĩa ĩtathetwo ime iria tũgũtathakaĩtwo Thigira. thigira ĩtũime iria, ũcoke uge nĩ ũkũwahũndũra gacaũ. Nĩ ngatho ũtakoragwo we mũthuri ũyũ. Ũguo ti cira mũhũthũ. Ti mũhũthũ. Ĩĩ. Ona gũkĩ andũ maregaga na ng'ombe ĩyo. Biũ. Makauga ona kũringana na ũrĩa tũmĩhete ĩ ndawa ici cia nduka. Njoka, Njoka. tũkamĩgũrĩra cumbĩ. Yes, mĩci njemu na andũ. Ĩĩ. Ng'ombe ĩyo na mbeca iria rĩta nĩ tũngĩkũgũrĩire. Ndauga ũũ, wakorwo nĩ ũkuoya ng'ombe, tuoe karamu, wĩinamie, ũtũrĩhe mbeca icio ciothe. Wĩra ũcio tũkũrutĩire rĩ. Ndũngĩthiĩ gũkamaga na thara witũ na wagĩra rĩrĩa yaciara. Ĩtarĩ iria ndũrarĩ na wĩra wayo. Githĩ ndĩakũremete ũkaremwo kũrĩithia. Wamĩrehe haha yatumberio wega yaheo mbeũ. Ndagĩtarĩ tũrethete ka, ka, kabete kũrĩa cukuru wa kũmĩhe mbeũ. Ũcoke waigua na mĩhuhu kũu rĩu ũcoke ũmĩgĩre. Rĩu nĩ yagĩra. Nĩ rĩu nĩ yoka wega rĩu wĩna bata nayo. Ndĩrakĩrĩ college ndĩarĩkia. Nake ũyũ mwene ng'ombe rĩ, Ĩĩ. ndũĩ nĩ atanyaga gĩcanjama ta kĩu. Ĩĩ. Rĩu nĩ okaga na mũka nĩgetha kĩenja mũtĩ auge mbu. Ndĩmarega nayo. Nĩ twaiwa ng'ombe. Ona miuge. Anĩrĩra rĩngĩ matinaigua. Nĩ gũciaranĩrwo kũrĩkũ gũkũ mũndũ akũiyage mahiũ. Ona mũndũ ndagĩcokagia guoko. Haha nĩho kĩhumo gĩa kũiya mĩgũnda ya mũingĩ yanjĩirie. Kwanjĩrũ kũngĩakinyire kwa mũtino mũru. Ĩĩ. Mũneani wa ng'ombe Aha. awagĩtwo nĩ Yehova. Ĩĩ. Hau hokaga ningĩ baba ĩngĩ njũru. Ũcio rĩu nĩ cira wa mũhĩrĩga. Ng'ombe ĩno nĩ atwendeirie. Ona nĩ wakoraga rĩrĩ. Mũnengerwo rĩu gũkũ ng'ombe ĩkũhithio. Yes. Nake nĩ andũ arĩa andũ arĩa matarĩ so diplomatic. Na gwake nĩwe ũkiugaga. Yes. Ũguo narehe ng'ombe ndagũtinda akiuga ĩhĩ ĩno nĩ ya kũhithio ti itũ ĩ. Ndio. Andũ ake matikagĩe na entitlement nene. Yes. Rĩu kwa mũtindo angĩtwo nĩ Jehova. Mũthiĩ mũgetie andũ ake. Ndio. Ĩyo nĩ haro. Wareheire ng'ombe gũkũ tũgĩtara mbaru. Rĩu ĩhana mbogo gwĩkinyĩra. Nĩ mwagĩa bata nayo. Ona nĩyo ndĩi mũno gũkũ. Ũrĩ nĩ twauga tũmĩnyue karia twĩcokerie ngatho. Hĩ nĩ aya. Carago gũkũ atũrĩte ahanyĩtwo nĩ mĩhare agĩthiĩ kũmĩgĩra gĩthaka. Ndio. Mũcoke mũmĩiyĩre. Na mwamĩgĩra na ũtukũ. Mũkũregete gũka na ũtheri nĩkĩ? Ũndũ ũcio nĩ warehaga kĩenji mũtĩ. Na warĩ mwarĩ na kĩũngũngwa. Old school o mũthenya wa kana tũkĩgangara.